giti wa kiama kia Jubilee he mundu wa kwirorera wa ngui na ni akwa analyze wega tutano kohoro wa babakia akwa analyze wega akiuga endowed with beauty by God, calm, sober, articulate, cool demeanor, straight on point, knowledgeable, good manager of anger, promising in politics, na ya ikomi magnanimous. Dukare kagenia muno ni ha good manager of anger. Ni thagio muno mwiroreri ucio wandika uguo. It's very encouraging kahinda-ini ta gaka riria mundu arakorwo hatikaine tondu ni tukoretwo twi hatikaine muno tondu utongoria ri umaga na ngoro-ini ti kindu gya kwigirira tondu korwo ni undu wa kwigirira mundu ona rimwe ni hakinya handu kaiga ni ndatiga ugacoka ugathie mucii ukarikira ugeciria uhoro wa andu aria urendaga gutongoria na andu aria makoretwo na mathina maingi muno ukona no ukorwo wikanya-ini kau ga gutuika kumateithiriria wikaga atia nigetha dukara kare muno rege muingi-ini kana gukena muno muingi-ini nduhende ungigwa gikeno ni kiingiha tani ni jetere muri wena na Ngai atukinyire ha gikeno gakena muno kana rege ni warakara togo rege ya wikaga atia nigetha gu control jitiketie mundu ndukana react immediately undu wa happen tondu gikoguo no ukorwo ringi emotions icio ituike misguided weke kaundu gatari kega uge undu utari mwega ni nditiketie mundu go take time ukamba gukira ukamba kweguta andu hau ugathie ugeciria maundu macio muthenya uria Raila Amolo Odinga anireire uhoro wa andu aria magukorwo me timu-ini ya Azimio Nairobi ndigwiciria ni ndetikirie tondu ona di understandagi ni atia arauga no ni ndathire muci na ngiikara na ngieterera muno kahinda karaihu kiama giakwa kia Jubilee kinjaririe. I took 2.5 weeks tugu gutie mundu ongiuga ndinamuhe kahinda akorwo akinjariria na muno ti ati ni guthaithana ndirathaithana ngorwo ngiaririo no it is a right tondu ndungikorwo wi kiama-ini number 1 ukorwo wi kiama-ini na gutie mundu kwaragiria na gutie mundu urakwirania atia kurathie. I mean that beats the whole purpose ya gukorwo gi kiama tondu angikorwo kiama kiu ni kia andu kadhaa certain people then magiakirugamite aria marakiendeka ni magiakirugamite ite-ini icio magikire aria marenda no ndungikorwo nuona mundu genuinely uretikia uhoro wa Jubilee no uretikia na uretikania na democracy ya Jubilee acoke ingire kiama-ini mistreat na tonie riu ndiraririria andu aria othe twari nao muthenya uria turekire press statement na andu aya ngwiciria ningi angikorwo ni marenda gukorwo magiteithia Raila Amolo Odinga ni andu popular guku Nairobi na iteiria maretha kana there is one thing ndakwira for sure 100% Wangui wa Ng'ang'a okorwo ni ara subjectirwo nomination nini, and I can tell you this without any fear of contradiction. Without fear, personally, joke the next. Just give me a minute. Joke the next. I would have delivered that seat for Jubilee. Onatha ici no ndiragigiwe na gutika. Ngocira hu ndirakurekereria muno. No wagicida hanini tu no ndirakurekereria muno. No wacida Jubilee. Sawa. No gacida wa ODM. Haya. That is the question. Ndiraugaga twikwo nomination Jubilee. Ni ndirari horo wa Jubilee ratings ciakwa ni ndi iguru. I already know. I am the candidate of Jubilee women rep. I already know. Ndiraria na ODM. Neguo kana mundu erwo arehe wira wake uri arutite on the table itu tiugire nomination kwi ni ciikagwo tofauti to ya ballot nomination ni ciikagwo tofauti ukauga maundu maria wikite no kuonania evidence of what you have done and that is what will determine of how popular you are and at the same time gugathio ground andu makaririo na mundu ndagoke ati na power of incumbency igukorwo niwe wigite-ini ati ritwa riaku ni riramenyeka muno power of incumbency koragwo na maundu meri no ikuguithie tondu andu ni marakuigireire ratiri na ni urahetwo opportunity andu mone wira uria ungiruta kana ikunengere tondu andu no kuhe strength tondu andu niwe maramenya
not kumanisha ati incumbent ono wekaine uguo wekaine niwe ugathurwo toguo horo waku gaga ati tukunengera tigiti uria wikarire giti by the way that is a failure by itself tondu muno mundu ucio ona kaingi ungirora andu aria maikarire giti kwanja thikũ ici uria gucokete gukorwo matiracoka gucoka no makorirwo marutite wira muingi muno nigetha andu mama trust ringi kumacokeria aya he undu woiga na niguwetera ngawona ati kunengera mundu tigiti tondu we giti-ini is a failure yes na nikuna andu maraneirwo yes tondu meite-ini yes okay hena andu maraneirwo tigiti ti uria mundu we popular ati tu ni undu niwe we giti-ini na makauga ati mundu ucio ni loyo uria maraneirwo guothe mena yothe ndigatiriri mundu ucio loyo ri wauga ni loyo inake uria aspirant ri mwamuheire kahinda kariku nigetha onanie loyalty yake ndugiuga ati okorwo ndinenie MP wa Jubilee ndi loyo it's because you are in the space aya niguo reke tuthi undu ungi no tukithiago no nguri atiriri riu ni kiama murathondekire gia andu aria marafeirire no dikwenda andu misdirect nomination failures tondu murazo andu magana you see there is something that I must say there is a difference mundu twaritwo zoning na mundu twaritwo nomination those are two different things tari uniere no ngioka riu ri ni no ngioka kunjira ni arajindire ndirenda umwe oke uge ni aracindire wa ngui wanga uragicindio ni zoning ati ni zoning tari mundu zoning tari mundu zoning is a process no zoning is a process zoning is not a candidate ugikini expose yete ojeri ate uria waneirwo 2017 niwe urajindire ati tondu ni ena gitigia 2017 ndakuonire hindi no baba araruguragia mathakara wa kuria KICC okuria rwimbo muno ni ndaonire okina muno ko citizen ni hakurehire wega muno ni kwathia kugweta horo wa baba kia niki baba kia yeka baba kia ndiramienda ni undu wa riri a majority of the maundu mathina maria twina muri na irofiri muno ona ingirora thimu yakwa atumia maragia uhoro wa gukorwo na access kwi healthcare no anyita maundu-ini ma thibitari ukaigua mwana ni arwarire ukaigua mutumia ni athire kwihingura ukaigua kimwana ni kigeire accident maundu macio muno na maundu maya mothe muno nie njui ma affectagia atumia tondu mutumia niwe ukoragwo muno wina ciana mucii na niwe understandagi uria iramini uria aka uhoro ucio ugakorwo kimu affect muno ati uria ararora ciana ciake nyumba na mutumia uyu angikorwo ni aramenya uguthie thibitari ugakora maundu maku ni marorirwo wina kandi ya insurance na kandi ino ri premiums igukorwo cie regularized niguo igukorwo cie thei igukorwo kindu kinini muno tondu uguo niguo baba arauga ati mundu wothe ni agukorwo akiheo nafasi ya gukorwo akithondekwo hatari na thina uhoro ucio muno ndura affect yo na thuri ni njui ura affect atumia na nikio ndiramenya baba ni arenda mutumia muno thirikari-ini ino agukorwo enayo no ni maundu makwirirwo ti maundu mena support ya watho githiti tondu na ngirire ithathatu ri ndona mwana uria ngi niuranagira mbeca bilioni 50 ni maundu makwirirwo matire watho-ini riu ri ngauga atiriri mundu angitikia ati ni maundu makahingio ngauga atiriri tuikaraga na mwihoko niguo utumaga andu mathina mbere no ndungijira mwena uria ungihe kindu mangiranira na mangikorwo makiranira kuu ni ko mislead Kenyans na ni gutuhenia rucini ungigitwirira ugatunengera na riu wi thirikari-ini ndugike uratwirira ki na riu wi thirikari-ini na riu wina tigiti umwe na Uhuru Muigai Kenyatta niki uratwirira chairman wa Jubilee goko Nairobi ni umwe yes Ndegwa nandika message Ndegwa Ndegwa jera we did the zoning and I think she should be okay with that if really she's for baba na mama alikuwa mwana wa baba na mama na wagirwo kuiganira tondu zoning niyo yatwikire egwe kwa goko Nairobi message yo yatumane chairman wa Jubilee etagwo Ndegwa na Ndegwa ni umwe ndamugeithie muno Ndegwa ni chairman na ni chairman mwega muno no ni atige uhinga tondu ucio ni uhinga zoning ni ekirwo ikirwo uria yekire ndoi ndangiraria undu atari aware of zoning njugire ti njuru no mundu uria participant ni agirirwo gukorwo akirorwo muno na akirwo zoning
yekuona nona na agicoka kwirwo ni tura appreciate wira uria urutite bia uhuthirite wina right ya gukorwo rehwo metha iguru o uria mekire giti kia governor no gwiciria gia senator na kia women rep matiekire no ndikwaria icio ingi kwaria cia Wangui wa Ng'ang'a no ucio wandehire metha-ini niki giki Jubilee nakio matarenda kwariria andu aria mari ao ungite mwana waku ati tondu ni waneo wa kundu kungi kai ucio utaramwariria ni urorete wira ucio mundu ucio akoretwo akiruta toguo ri akiaria zoning tutire turakanja no oro wa zoning utire mundu uregerete na ona hindira turari na interview rira turari na pressa gutire mundu urarega zoning ni rekirwo na wayangiri maratwikire disgruntled tondu ngitiga mundu barabara mundu turugamite tondu korwo ni matwirite kwi zoning na makwire ndukuneo no ukire ukahuthira bia ciaku no ukire utindi ukiariria ndu ucokio mahenie tondu ngikorwo ni uramenya ndugakinya nginya muico ri akiri you are deceiving akiri deceit curigire turekie governor waku no Nairobi Gavana wakwa ni gavana uria wina kiama kia Jubilee. Yes. Ucio ne wagwetwo Polycarp Igathe. Ucio ni gavana wakwa. Ucio ni gavana. Hendo urekaga campaign wa Ngui, ureka campaign cia kuko. Campaign ciakwa ciothe ndiraciikaga majorly direkaga campaign ciakwa mwena wa Rwisambo, mwena wa Dagoretti South, mwena wa Embakasi North, mwena wa Embakasi Central, wa Embakasi West, wa Embakasi West na Kamukoji na Starehe na dinaiga kuku kungi ndirathiaga no muno ndirajiririe na kuria gwitu nigetha ona ngihoya kura yakwa ngorwo ngienderia baba agenda yake na ndiraugire ngumo yumaga naku na muci na mundu ambaga kunyita kiria eshua naki na kindu giki nikio ndiraririra na niguheana message umuthi tondu uri uriho ndikuga ndakuhota no nie ndina witikio Wangui wa Ng'ang'a ni angiraderivire kureyo ya Mugikuyu come August na agiko mutikahenio no igi Nairobi ino toguo na ngikorwo strategy yakwa ni nguhuthira njuge ati strategy yakwa irari nyambe njaririe Mugikuyu njoke guku kungi njihuriririe igi come the last 1 month ngiaragiria andu acio no mundu ambaga kunyita kirie nakio mundu ambaga it is a strength na gutuika Mugikuyu it is not a weakness for me na ti gutuika tribal no thacio the mundu ambaga kunyita kirie nakio ugacoka ukathi ukaihuririria na andu aya angi no kimendagiria uria Mugikuyu waku arona na kuhiukitie thagio ndero atire tukirikia andu a biashara matagikuonaga matake makuona kuria nyamakema gikomba Kamukoji na nikuo magikoragwo nikuo uri biashara gikomba thiete maita maingi muno gikomba thiete maita maingi muno na no ndirarithie na no nguthie kuo kana ndetigiti kana ndiretigiti no nguthie na mbere kuhoera Raila Amolo Odinga kura tondu ona haria ndekinyaniirie ti bia kiama kiahete ni nie ndathiete ngaruta bia ciakwa na no nguthie na mbere o ngiethaga kanyamu kanini ngaigira ground ngahoera Raila kura tondu come August iyo niyo ina bata muno ona tungitinda tukirwanira ici ingi ciothe ni ona baba ingirite ri ndikire na giti I am good I am sorted ndi jeshi yake na ndangindekia ugo horo jeshi ya baba yes ndi jeshi ya baba watu nderia guoya ate wina giti baba ingirite yes kiriko riu tutikwaria horo wa giti kiria ndinakio eke baba beingire no rakwirire baba ndatiganagiria andu ake na ndakamatiga ni arakwirire ne ugakona gitiingira ndrona uria ndina hinya muingi ni arakwirire ndrona uria ndina hinya muingi ni kumura ina akarakwirire karia baba ni ya mundu wothe ingira kuu ri baba ingira ugakona gitiingira ndinakio na ti na waria wina ushamba na ti tafadhali niwe ukwirite uguo baba ndirakwira nyumba-ini ya baba it is accommodating everyone ona we ingira kundu kuu wone ndi mutangathini ugakwa mundu munene kuu muno ni na baba niendete youth na niendete atumia andu aria makoretwo makihinyiririo muno andu youth andu aria makoretwo matari na mawira ndina twana tunini na baba ndangindekia ndutite wira ucio ngenda giti kinene muno no kahinda-ini gaka ri tiga itu wa kwaririria reke baba ambione giti yugi horo jeshi ni yugi horo jeshi reke yugi horo kwa maritwa njitawa Wangui Ng'ang'a ndikuga ndirarugamaga nguga ndirarugama giti kia women rep Nairobi tondu maundu macio no turathi tukimaragiriria
nie ndire na uru uria kiama kira decide no gwenda kumahoya tu kumehoya na to nie ndi wika mariri andu ari othe marekirwo zoning mundu uraiguire a disgruntled mundu uraiguire ati maundu make matina twarwo wega tondu ni njuga kaundu kamwe kura emwe kana kura makiri ciothe ni kura na ni turacienda gikabu-ini giki kia kura cia Raila Amolo Odinga no ngiona mundu wetikirite kurugama na Jubilee ni mundu witikitie uria HE His Excellency Uhuru Muigai wa Kenyatta koretwo agitutwarithia ni mundu witikitie kuria Uhuru Muigai wa Kenyatta aratutwara toguo ni mundu wagirirwo gukorwo akinyitwo wega muno na ni mundu wagirirwo kana na kura igire ni ndikuga kana aria marekirwo zoning mena nio mangira cindire no andu ani makwenda guikara makiaragirio na andu ni makwenda macokaniririo tondu kura iria menacio we need them come August. Yes, thank you ndenda Njoroge wagithithio kia kugeithie akugeithie na hii agikurio kiuria kimwe nigetha acoke agitwire nake ndereti yake mekorwo mena ona mekwaririria ki very good Njoroge wagithithio ukogeithia Wangui Bing'ang'a na ukimuria kiuria kimwe ndungikia kiuria ungimuria niwe ucio mugeithia. Yes, Wangui. Hello. Uhoro waku? Ni mwega muno kiroko. Ndegwa ciuria ringe korwo nacio ndegwa nyingi ni mwaririria na makiria ciegi uhoro wa riri wa maundu macio ma zoning na ndegwa mutinakena ni maundu ma zoning kana mwitakia makia Jubilee tondu hena ite mwendaga mwitakia makia Jubilee ko Nairobi na kimwe kiari kimweta gia Senate kia women rep niona ingiroririo ri ingiraugire ite ciothe cia county level tuneo tondu mundu wothe kiama-ini no nginya ukorwo politics is about interest na numbers na nie ona ngirwanira giti muno kia women rep ndenda Uhuru Muigai wa Kenyatta akorwo na MP ungi umwe ki gitine gikabu-ini giake ati kuria bunge ri Uhuru Muigai wa Kenyatta ena women rep wa Nairobi tondu menye women rep wa Nairobi niwe munene wa makiria muno ma women rep maria mangi mothe me Kenya ino tondu nikuo kwina wingi uria wa andu na kundu ino nio capital city na njokie kaundu kamwe nie ni understandite maundu ma Nairobi tondu cukuru ndathire guku Nairobi guikara jikaraga guku Nairobi maundu makwa mothe biashara ciakwa cie guku Nairobi na Nairobi ti ya mundu Nairobi ni ya mundu uria wothe woka na a participate angikorwo ni urihaga igoti guku Nairobi angikorwo parking urihaga guku Nairobi mai maku urihaga guku Nairobi wewe muikari wa Nairobi tondu Nairobi ri ni gwakwo yakirwo andu othe makoretwo maumite macagi-ini kuna yes thank you muno Wangui wa Ng'ang'a ni undu wa guka ni ithari ria thaa igiri ri twari uhoro wa ugima wa meciria makiria kuri airitu aria nini na maundu maria mareka nituguthomithio nginya githiururi kia ni gacira karia waingira gatisha kauona kena gathina na kare kangi nigota kunyithania maundu macio mothe ma uturo tondu uhoro wa meciria wina thina muingi muno ndika Nairobi ni kuri thina wa mental health ka kwina thina kwina thina muno na quickly nigetha njuge tondu ni uraingira na mutaramu ungi haha Nairobi kwina mathina muno na kundu guothe muno haswa ni undu wa gukorwo gutiri na income gutiri na bia maundu macio nimo mararehe tondu nimo marehaga haro nyumba nimo macoka makauma hau ugathie kuria barabara-ini reitha ukabutwo wira biashara yaku ikarega guthie uria rathie ukaremwo kuona irio ugakorwo we wa street cia na igakorwo na maundu maingi na macio mothe ri mokaga meciria. Asante sana kama ndenda uge horo ni urathigo haha urathigo thikuraihu wikino ni yaku kundongoria niwe kiongozi haha mirori hawe cio nigo muthia wa nderetio yake utati kama gaka ngetha maima na mundu gitwa Wangui Bing'ang'a ni turacokeria na mundu gitwa Jane Kirothi na tukotukira maundu megi horo cio wa ugima wa meciria nuko twaga andu makereria horo wa ugima wa meciria na njira nene muthi tukurora uringiraga gatirisha ko kona ndike kuri na ni atio gwika turacokereria thakere gatari kuraya. Thank you.